Aikari a itura ria Kiaduma wa dini ya Kanyekine kaunti-ini ya Kirinyaga aria marokire murungano wa gutetia guthukanga gwa barabara itura-ini riri hamwe na gutiganirio kwa daraca iria mahuthagira magithie tauni-ini ya Barisho. Kuringana na aikari aya, barabara cio ikoretwo cienjekete mitaro miriku iria itangigererwo ni ngari na ituikite gitago kurio makiria riria maraumiria magetha mao ma mucere na marigu. Wasiri wiki thiru athire kurema barabara aba furonda. Wasiri athire kurema kabarabara gatangeteithia andu agatigirira barabara ticira rutando makiumeria mucere uyu makiumeria marigo maya makiumeria iria nginya kaoa ni maraga gwa kuumereria tukoria atiriri ithuye barabara citu takianduma na kabumbure kae tutiganeirio niko thurana tutathuranaga. Aikari aya maugite itura riri rikoretwo ritiganeirio na njira nene hari tabaria cia uthii wa na mbere kunona daraca iria makoretwo makiuthira waki wayo ni watiganeirio na makoretwo makiuthira mbao ici gukira-ini ruru rwa Kiwe iria ikoretwo iri ugwati makiria kuri ciana igithie thukuru. Riu tukaga kwiriro tukeriro tukona guti ivinda rikinyaga maundu aya makavinga nikio turoranire tuga twitane ithuothe tusemanie niketha mugambo wa mundu wiguike undu waria wiki ndureka atia nduriguika niketha atongoria aria twathuria turamaboya mamenye atiriri guku macinani twina mathina. Hindi iria kwaura barabara ici itigerekaga na gukorwo ari gitango kuri aikari na kuri na mathiko itura-ini riri no makuire ithanduku na moko kuona gutire ngari ingiingira. Ni atirira twage na mathiko agenda ya mbere twambaga kwarireria ubaro wa mabarabara. Agenda ya mbere kamiti-ini twamba ikuria ngari igayacie gukurwe igoka atia na turori uguo ni undu wa barabara uria thukite tondu acio no igwe na mwire witu ugwire obo koguo ni tukoragwa na thina mwingi muno tugakua mwire na moko nginya tukauringia tukauruta acine tukauringia nigetha tuthike mwire witu tiguo turahoya MCA witu mbeca ciake ni akitu turetia igoti ria tutinagio. Riu ni mokirire MCA wa wadi ino makiuga ri tabaria cia uthii wa na mbere itura riri tikoretwo rigiteterwo riu makienda gavana wa iguru kumathondekera barabara ici hamwe na daraca ino niguo miango ya ukui ikorwo igicokereria. Handu-ini ya Kameme TV kuma itura-ini ria Kiaduma Kanyeki-ini kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.